Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũkumie Yesu Kristo ũnene wa Yesu ũroka. Our able deputy all protocol observed. Mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Mheshimiwa Wacuka kuma Nyahururu Laikipia County, ward yetagwo Igwamĩtĩ finest 001. It is the second largest ward. Nĩyo ya kerĩ kuma Kiambu, ward ĩyo nĩyo ya kerĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thurĩtwo na kĩama kĩa UDA. Ndirenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ ngoro yakwa nĩ ĩtubĩte, no nĩ ngwenda kuga maũndũ merĩ matatũ. Twokĩrire ũtukũ tũgĩthurana, our able deputy president nĩ ũrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire, no tũtigĩre wĩra, wewe endelee na kazi na sisi ngoja tufanye kazi yetu. Ndirenda kuga ũguo na twĩrirwo twarie lugha ĩngĩ, reke twarie lugha ĩrĩa ithuĩ tuonirio kwaria. Rekei twaragie lugha hii na ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. My able deputy president, twĩ hamwe nawe ta ikinya na thĩ. Come what may, ithuĩ twĩ hamwe nawe, kana nĩ thĩ na igũrũ ikũnyitana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tuko nyuma yako na tunashukuru ile kazi unafanya mkiwa na president. Munafanya kazi ambayo tunaona. No mũndũ ũtarĩ kuo rĩrĩa twahũraganagĩra bũrũri ũyũ tũgĩcaria gĩtĩ tũtiĩtĩkĩra na ndauga niĩ nyumĩte kwa Muoya Kagumba ngahika kũrĩa Laikipia. No ndauga atĩrĩrĩ, never and never in history. President tunamtambua president wetu na deputy wake. Kama wewe umekuja juzi, kaa pahali ulikuwa wakati tulikuwa tunatafuta hii serikali. Hatulitafuta mchana na usiku na hatutaogopa kuogoa. Hatutaogopa kuongea ukweli wa mambo. Niĩ ndikwenda kwenda tondũ ndikũhika rĩngĩ, no ngũthiĩ na mbere kwaria. Simple. Asante sana. Haya.